Asante, thank you. Yes, ukiwekwa huru basi abidi umtumikie Mwokozi wako siku zote. Umtumikie mwenye ashakuweka huru yule pale. Yes, naye ni Mwenyezi Mungu. Yes, unamtumikia every other time. Yes, you are in service to God every other time. Yes, ona hida kuingica nite. Ano ire kegwire tika ona ni andu mona maundu ta mai maritu. Maundu makome mahuthu. Taru if you just do your roles. Yes. Not expecting very much. Taru gwaku no wewe na ciana. Na nwe ciana icio ni ciaguo ni kuria. Ciana icio ni ciaguo ni kwihumba. Ciana icio ni ciaguo guthie thukuru. Ni ciaguo gukona roof. Yes. Detiguo. Maundu ma mothe ni uramamenya. Kwa nini usukumwe? Yes. Uririkanio. Kwa nini? No, it is human nature. Kwa nini? Those are your responsibilities as a man. Yes. Unless mukoro he undu muiguithane. Muiguithaneirie. They are your responsibilities. Na waguo gutigirira ati nweka atia? Ni wahigia. Let me tell you, kwe maundu mangikinya handu ona nwaguo wiendie. Iyo no kono hanini. Utigirire endie kara. Acha. Ciana irie. Because when wa marehire thino na wira wa gwika atia wa kumarera warikia gwika ugo gacoka karora iguru ikaranga inona auti undu nginyua naguo agwika umeona nimefanya ambayo nilikuwa na stahili ndi atenda nimefanya nini nimeatenda none udhaisi we orenda twatwara ciana thukuru marugame hau makuhurire. It is your responsibility. They are not supposed to wait for you to clap for you. Yes. No medire. Moke makwiri atiriri. We thank you. We thank you very much. Yes. Lakini wapenda. Na nikiongea gutwara ciana thibitari, kana kumatwara thukuru. Sivyo ndio kumekishua. Thirikari ni kuingirira hau. Yes. Kwa nini naingiria? Yes. Kwa nini naingiria? Ni sababu ni your responsibility. Exactly. Yes. Na kono wabete ukoria thirikari teneri. Iyo thanagia mutumia muria uite thirikari umiuria na murona atia. Thirikari angiakuria tigana ho. Akondo ndo yariirie tigana ho. Wajita. Yes. No ruthino ria ukaga heka pride kagiaga arume na especially this young generation. Yes. Ya kuonaga ati ugweka maundu macio ri. It is like it is out of the way. Yes. Nuona? Tamaguo kuhurirwo hi. Yes. Tamaguo gukungwirwo. Na nikiwa mtu akirakaiga unajua mimi hata hii maradhi mimi naweza sema sitalipa nyumba. Waya kureha weke atia. Yes. Waya kureha weke atia. Na nikiona gaba ile we tari ukitweka ate no atiga na nyina ngari hau ari. Ethaga intervention ya thirikari. And the government has to catch you. Todo it is your responsibility. Makinya beka 18 ri. Ona ndagitinda niraginya nawe. Asa. 18 years is okay. Yes. So neju ihure. The government stops now go tidegi kugia. Nuona? Ni todo ni uigiririki waku. Gogo wathi wagurira mwana maithikiri ri. Tia gwitikira ati muthenya acio urugirwo stew. No muguria maithikiri no ria githeri. Kana nyumbeo. Kana urenda kuria ka drive rai gwaku. Ati ka udurenda. Heka udurenda extraordinary. Ati ni ugaririe muno. Ati ni ugaririe muno. Riu urenda kuya nyina ngari mugakometene. Kana gora maithikiri. Riu uguria maithikiri. No. Yes. Asa. Ahita. Maundu macio rekera ciana ciaku no maraguka ukimekira. Sasa kuna watu ambao mimi unisanga they just amaze me. Tondu riu ri ura expect ati tariu ati wona wainuka ri ure njigua guku ithomithanagio ri ati urutwo iratu uhagwo wajita. Yes. Icio ni thenema. Cinema ri. Soka go mai ati utwarirwo babu. Yes. Ati because you are hot. Na muira kanjikite nyambe nywe gacai. Nywe gacai. Muira mai akirikite utwara mai. Nywe gacai ni haratwara mai babu na taulo. Atiriri. Wakinya miaka itu ri. Kungiona koguo ugaga no thengio kwaga no thengio still. Sisi tunataka kumtumikia Mungu siku zetu zote.
Otigethirage bica na jira hapo rau ati tonda kora ati toro ati na ndikinyite yes turabicanira ki ati ukiingira mutumia ndabataire gukorwo ukiingira ikorwo uma wira abataire gukorwo hau uguo gwetereire hau sitting waki ithuo nacira tutakiendete kumona muno ndekunĩkĩra mĩrĩngĩti-inĩ akĩriguo wega mũcemanĩrie kũu ategũkĩaria mũno nginya cuguri cia mũthenya ũcio nyingĩ itigũtinda athĩrire ngĩgagana ndũrĩaga irio cia hotpot ngĩmeraga atĩ anga ndĩramwĩkĩire ona mũtingiuga nĩ thengio mũtikoragwo ngatho no I just play my role. Yes. Kasoka ngera mwathani mimi nafanya ambayo uliniagiza nifanye. Yes. That's exactly what I'm doing. So nitenda vema? Nenda zako. Magigwa nimekuja terera hau uri. Nigetha akohagi ukiingira murango. Yeah, I'm grateful. Yes. Yeah, and nitasema asante mingi sana. Yes, ngumwira ni thank you muno. No ndingimwikira ati ukorwo ati watho. Aca. Kana ngimoragia mati appreciate-aga. Ati tha ici ndiraumira utuko na ndirakora metoro. Ndirenda gukora mongirite njike atia nao. Yaka ikarita nao au. Ndikindira gwika nao. Ile ti makome. Yes. Mahota guka ukambia gwika ati kundengeria thakame. Na maundu maria maranjira. Go and sleep. So your duties and responsibilities are your responsibility. Yes. You do them. Tia kwenda ati ngatho. Tia kwenda thengio. Kuhurira ruhi ni undu wa gwikora bataire gwika. Ni undu wa gwikora bataire ni gwika. Oko ni woroire mutumia ucio ni uramuhikirie ri. Maundu maria gukorwo agikirwo eta mutumia ri. Maria tugaga ati irredeemable minimum. Yes. Ithe ti mojigwa magito. Irredeemable minimum. Bare minimum. Nicio icio. We tenda hiyo. Yes. Tenda hiyo. Na maundu maingi ni maringanaga. So taru just look at it this way. Tare uri. No akorwo ni arenda gukindwo. Itiguo. Njuire. Kata ni kuri andu makendagwo ikenda rimwe tu njuire ya 20,000. Ina. Wanyita. Na still no akorwo ni arenda gukindwo. Wanyita. Ahoro turainita tunginyona muthoni na tuo. Tutu thigo cia ni tuko turite matano. No kakwa maguta hau gatagati karaini. And she's okay. Ndio kugiriria kugucia njuire. She's okay. Nona? Yes. Iyo ndio twitaga irredeemable minimum. We akwira atiri nekera pesa ciaki. Cia njuire. Wamurie te we handu ngona gukindwa na matano. Wanyita. Anegene. We urute matano weke atia? Umunengere. No kuringwo turaini. Twega? Yes. Na okay smart. Na okay smart. Kwe nguo cietagwo cia taki. Ciumaga 9,000 na 10,015 kwambata. No wanyita? Yes. Na kwe nguo ihana o icio cia taki. Ciumaga 1,500. Ona manana. Na mwiri wake niguo kumuruta. Tigwa taki. Na mwiri wake niguo kumuruta. Eti ya 9,000 kaulekera manana. Okoya. Yes, irredeemable minimum. You are playing your part kuringana no hoti. Koguo tiende ne kuga ati gutiri no ohoti waku no wenda kumugurira ri ya kenda. No nduri no hoti. Nduri no hoti koguo kire ngota neno ya 1,800. Na ni wa muhumba na ni part ya maundu maria wiritwo wike. It's part of your responsibility to make sure that you clothe your wife and your children. Yes. Na ni oyo hoti waku onake. Exactly. Onake gwitire ya 9,000 ni ramenya nduona. Yes. No mwire atiriri na ndeguo gwikaraga akimenyaga. Nyumba icio nguo icio cia 20,000 ri. Na guku muragura ya 1,500 ri. Ona kuu gutihuranagirwo hi. No anyita. Athuri acio meragwo ni wira wao. Yes, and they don't expect much. Yes. You see? So you play your cards well. And you avoid Odo ugikorwo ta ina kiria ugikorwo wina thayo ngoro ni hota gwathikira Ngai na kumutungatira wina thayo cio ri unakwanga no ta imagine tariu ati mutuike ni mukanirie na nyina ngari rucini ni undu wa nguo tha mugwanja ningi akuhurira
akuria wonire atia mwokanirira kamwira reke no ndirarora kana hari handu nguteithika handu ngwetereire tuindo nduri na thayo na ni murarite ukamuria na riu reke nguria atiriri maidia nguo no iyo akore ni ndirendaga ni tondu twina event twina Saturday na atumia na ni ndironaga tu oyo tu ya guthie ni ngagithie hana ta mutumia utari muhiku ukamwira gukiri na nguo ya 1500 na ndronire nayo no nguo njega oko ni mundu mwikirathi kimwe ri akwira nengera icio 15 ni ona no njega no aikorwo we wahikirie ni undu wa no ukamwira mwanamke ni nguo aitha ndigitwauga ti nguo le mwiri wake mwanamke ni nguo ugathikire mwiri wake njita wega mwanamke ni nguo iwe kira ya muruta uria agiriire ri niho eragirwo sawa no wikire nguo ya ngiri 15 na ngiri 20 no anyita no ndo makariga gwatiriri iyo uragurire ku ndu urakwirire ugure iyo iyo ndo ciho ona thogora ucio ndungioneka handu exactly taru ndie ngihikia nyina wa bururi akireka kwe agurite ga ciringi 10 tutu andu moka gwika ati na gatagate ka nguo iria ciothe kiraga ri kau kareke ngwire kanyumanagia reke ngwira ona ndathiraga muria karia ga 10 keha ruteo karia ga 10 rwajita tondu riu kau ri karamutoa uria mwiri wake wagirie gwika atia kuma kaira makaskedi na mafaros eda makiria ma contours na masadi dunes na ma apex na mountain tops wajita wazo wadio kapukuri angwege na huku isiera kwa tino ni atake ageno akayagirithano cia Thailand amituranira rugoko nake ana ukari ukona iyo mutumi no nginya akora tuma makunia mutumia no nginya akora tuma makunia rero amako marigitwo kambuni gutuma makunia ndina muruta ona hanini na niguo raigua ina goro ona kireka kage gacipo kona ni kamuruta wega. You see the most unfortunate thing that riri mwiri wa mutumia ri niguo heaga nguo shape niguo ya mutumia is the woman's body. Yes. No anyita na gwe tukua atumia mekiraga by the way one na tumatairi twa guku ukona tumatairi tu ni twaikara wega by the way tuingirite tukiumaga tumatairi tukora na ingi mekiraga ukari kuria mutumiro nginya korwo itawira wa saizo atuma makuni yake agitwaro kwa nguo nguo ore katia ya muruta inamtoa sinaona kwa it is no wigeririki waku ari nyina ngari utigirire ati she's close mena ciana ciake to ni murigo we iteirie atari kuringiririo tondu na mutumia ogithie gwetha ri ona ndo atwerire wega koragwo githaka wi wika wanyita uihita-ine wi wika na tungiakwirire ati tiga kuhikania thaa icio ri ungiatumenire muno riu ri murigo ushajiweka mzigo kwa mgongo beba utekuigirira ari angi beba tigirira ati ciana ciaku ni iraria na ikahuna ciana ciaku ni irehumba na igathoma tigirira maundu macio ni ureka no ndugeterere ati tukuhurire ruhi aca ati tondu ciana ciaku ni urathomithia ni urariha bills gwaku thitima ni urariha mai ni urariha nyumba na ni mararia na makanywa na magakoma exactly tondu ucio niguo wira waku ni wira waku na ndugeterere uhurirwo ruhi no ngira kumenya ati to nginya uhurirwo ruhi ri no uria uhuru akwire no ko mamu ao ngina ndari ndaumire ahurire mutigaire Kenyatta ruhi ni gwika ati ni guka na nguo because it was his duty thiurie baba wanyu ndari ahurirwo ruhi it is his duty riu we uri gitindo giticana kou
ati anga mutinjokagiria ngatho mutiona ta kurundu njikaga nyumba eno ndatuikire ngukuma inyuĩ no ndatuikire ng'ombe inyuĩ nĩ inyuĩ ngukuma no kũnyonga okwa biũ wale school fees urenda warirwo yataga makindu kana red carpet warirwo makindu kingira nyumba red carpet ndio hile school fees okohe kindu giatigara thio njue cuba igiri ithatu wicokerie ngatho no tueterere gucokerio wahurirwo hiku in fact ona kungitigara balance ona nikugiaga inegene ona no urio niki utahana arume ari angi ndungihota kurikia ni mbia iriku icio waremwo ni kuriha so you expect makofi unajua kuna watu ambao wamekuwa na entitlement fulani ati ni kama umeoa bibi sasa bibi anastahili kuwa kwa cheering crowd ati oko ni pesa njuiri arenda guthondekwo njuiri ndio kana turi twa cheering crowd ndio so tuko twikirite turinda tukinyite aho na twina tunyamu na guku moko-ini meohaga tunyamu guku mara-ini uguo tunyamu ureka uguo wenda mutumia aku ari ha school fees riu ao gageka uguo akina magirira hau uguo wenda fanya kazi yako wewe wakinya